Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Nae jinga kĩoria ũkamo. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngĩhoka atĩ we wĩ thayũ, thayũ wa mwathani. Na kũrĩa mwena wa Facebook, mwĩroreri, reke ngwĩre atĩ ndeto nĩ cirĩkĩtie kumbũka thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu gũkorwo akĩaria kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, kana gũkorwo agĩtiga ndũmĩrĩri yake kũrĩa mwenda wake wa Facebook, na gũkorwo atĩ nĩ gũkoretwo na ndeto wĩgiĩ Eddie Nderitu kuma mũthenya ũrĩa akorirwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa USA. Andũ aingĩ mũno nĩ matigirwo na ciũria nyingĩ mũno makĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu, ũrĩa nĩ goat wife kana ũrĩa aroĩkaine ta goat wife wa Samido, gũkorwo akiuma thĩ wa kana akiuma bũrũri wa Kenya na gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa kũrĩa Bernice akĩrĩ? Na maũndũ maya mothe, mwĩroreri, reke ngwĩre atĩ nĩ marehete ndeto na nĩ magĩtũma andũ aingĩ mũno meyũrie ciũria nyingĩ, o iria rĩu cigĩtũmĩte mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu, o ũrĩa warĩ hau, nĩ ngwenda wega njuge atĩ ũrĩa warĩ goat wife wa mũndũ ũgwĩtwo Samido, gũkorwo akiuga, "Let me clarify few things that were shared online and not accurate," atĩ nĩ ngũkorwo ngĩ clarify kana nĩ ngũkorwo ngĩhakikisha kana nĩ ngũkorwo ngĩhũrĩra nĩ ngũkorwo ngiuga maũndũ marĩa makoretwo makiugwo online na marĩa matarĩ mama. Na agacoka akiuga atĩrĩrĩ, "I'm not in any polygamous marriage as stated. I left the husband for whoever needed him more. I made a decision to remove myself and my kids from that toxic environment, especially my teen daughter, who unfortunately is direct recipient of unbelievable behavior displayed. I have managed to sustain my kids' needs so far with no help, and I'm not regretting any bit of it." Now acoka akiuga, "About communication and videos, I will leave that one there, since some people seems to be present when that is not happening or when that is happening, but I'm not aware. In this season of my life, I don't need any drama. I need peace only. I hope next episode of this series my name will be left out." Okay, nĩ kĩrĩa gĩcokete gakiuga kũrĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gakiuga atĩ rita rĩrĩ ye ndarenda drama na ndakwenda gũkorwo akĩnyitanithio na mũndũ o wothe, nĩ tondũ nĩ agĩcokete gakiuga ye ndarĩ mũtumia wa kerĩ kana ye ti mũtumia wa mbere wa mũndũ ũgwĩtwo Samido, na akeherania hamwe na ciana ciothe iria akĩrĩ nacio. Na maũndũ maya mothe, mwĩroreri, nĩ magĩtũmĩte andũ aingĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magakinya na mũgambo mũnene, nĩ tondũ ona post ĩyo ya Eddie Nderitu nĩ ĩgĩtũmĩte ĩgamũkinyĩria kana nĩ ĩtũmĩte ĩka attract andũ hakuhĩ 43 kana 43,000 likes hamwe na comment 19,000. Na rĩu kati ya andũ arĩa makoretwo makĩaria nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno na mũtumia ũrĩa akoragwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mũndũ kĩa andũ magwĩtwo goat wife, ũgwĩtwo Wairimũ Kĩmani, nĩ okĩte agakiuga, "Glory to God. Cheers to new beginnings. Your happiness and that of the kids should be your first priority. I'm here to support you in this journey and new chapter of your life. I can't wait to meet you next month by God's grace. Amen." Ũngĩgwĩtwo Esther Mbaubak, ũrĩa wakĩrĩ mũtumia wa ũrĩa wakĩrĩ mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Mighty Salim, nĩ agĩũkĩte agakiuga, "Yes, you made it happen. Sasa songa mbele. All this will be memories in the years to come. You'll be looking back unacheka for how strong you will emerge." Mũndũ ũrĩa ũkĩmakĩtie andũ aingĩ mũno na agattract replies nyingĩ mũno haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u Nyoro. Ndung'u Nyoro nĩ politician, na Ndung'u Nyoro nĩ kati ya andũ arĩa ngũkiuga atĩ nĩ head of state commendation 2022, nĩ akorirwo agĩcagũrwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agĩkaga nĩ wĩgiĩ ciana cia cukuru, na atĩ agakorwo agĩtetera andũ aingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩgiĩ maũndũ matiganĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na rĩu Ndung'u Nyoro rĩ, nĩ okĩte agakiuga, "May God's word be a lamp to your feet and a light to your world. More grace to you and littles none." Okay, and littles one. Mũndũ ũgwĩtwo Simon kana mũndũ ũgwĩtwo wa mũciĩ wa Kinyarĩ agoka akakiuga atĩrĩ, "You are strong and you have been strong. I pray that God carries you and your children with an amazing grace and that he will surround you with his favor as a shield in foreign country or in foreign land. May you prosper in Jesus' mighty name." Aha. Ũngĩ ũgwĩtwo Asha Omondi agoka akiuga, "Lakini hamchoki na hizi drama Zingine unalenga. Anyway, viva polygamy. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Honorable Peter Kerero wa Silasia auka akiuga, "It's good that you choose peace and distance yourself from people who don't value you. You are a strong woman who shall win." Okay, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrekanĩria nake mũndũ ũgwĩtwo Brandon, kana Brandon wa Karaja. Brandon wa Karaja nĩ mũndũ ũkoragwo akĩarĩrĩria maũndũ maingĩ harĩa thĩinĩ wa nenda ciake cia ũkinyanĩria na akoragwo na followers o aingĩ. Pia vile vile nĩ okĩte akiuga, "The best gift you can give to a cheating husband is silence and distance." Alright, macio nĩ kati ya comment iria cigĩkoretwo haha, mwĩroreri, thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Na nĩ wega mũno we nawe thĩinĩ wa nenda ya ũkinyanĩria kana thĩinĩ wa YouTube ĩno ũkorwo ũkĩnjĩra ĩ hihi we ũrakĩona atĩa wĩgiĩ story ĩno, nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Samido nĩ onekanĩte kana thikũ ici nĩ akoretwo akĩonekana mũno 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 na mũndũ ũgwĩtwo Karen Nyamu, kana na mũtumia, kana nĩ side, kana nĩ mũtumia wa ciana ciake oĩkaine ta Karen Nyamu. Na maũndũ maya mara happen o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu aumire bũrũri-inĩ ũyũ, kana aumire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na agĩkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa USA gũikara na mũratawe ũĩkaine ta Bani Saroni. Na rĩu we mwĩroreri, we mũthikĩrĩria, we ũkoretwo hau thĩinĩ wa ceceni ĩno, nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene ũkĩnjĩre ĩ hihi we maamuzi maya kana matua maya ma mũndũ ũgwĩtwo Bani, kana mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu ũramoera atĩa? Ĩ hihi nĩ ũrona ta marĩ ma bata kana nĩ marĩ ma ũgĩ? Nĩ tondũ ĩ hihi akiugĩte atĩ arageria gũtetera maica kana arageria kweheria ciana ciake thĩinĩ wa ũkombo wa meciria, na maũndũ maya mothe nĩmo magĩtũmĩte ona mũndũ ũgwĩtwo Samido agakira. Na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi mũthenya wa ũmũthĩ Samido nĩkĩ akiuga wĩgiĩ story ĩno? Na Samido kũhetũkĩra nendo ciake cia ũkinyanĩria ndonekanĩte gũkorwo agĩcokereria kana ndokete ndonekanĩte agĩkorwo agĩcokereria maũndũ maya, kana ndonekanĩte agĩkorwo akĩarĩrĩria wĩgiĩ ũhoro ũyũ wothe, nĩ ũndũ ũkĩrora nĩ atĩ post ya Samido no ĩrĩa ĩronania nĩ agĩthiĩte kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo kũ El Paraiso Gardens kũrĩa mwena wa Kisii, gũthiĩ kũgotha mũgithi wake kũrĩa mwena ũrĩa wa nakũrĩa, no ndakĩonekanĩte gũkorwo agĩcokia ndũmĩrĩri ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu. No we mwĩroreri kũhetũkĩra ceceni ĩno, nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene kana nĩ ngũkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũkĩrora comment iria ũragĩkĩra, nĩgetha ũkĩnjĩre harĩa thĩinĩ wa comment section, ĩ hihi ũnjĩre atĩrĩrĩ, matua maya ma mũndũ ũgwĩtwo Eddie Nderitu wamoera atĩa, na hihi nĩ ũrona ta magũkorwo me ma bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wake? It is just an opinion, by the way, na nĩ ngwenda ũnjĩre hau thĩinĩ wa comment section, na ndũgakorwo ũkiuma mĩtambo-inĩ, nĩ ũndũ thutha wa kahinda gatarĩ karaya nĩ ngũkorwo ngĩikĩria o rĩngĩ haha, nĩgetha ngorwo ngĩkũhe ndeto ici na nyingĩ nyingĩ o iria we mwĩroreri witũ ũngĩcienda gũkorwo ũgĩcigua. Ndũgaikare haraya, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria o rĩngĩ.